Numutwari thibitarĩ na njĩra ya mwanya. Mĩrimũ nĩ ingĩhĩte mũno thikũ ici tũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkũria tungatĩri ahunjia andũ arĩa mahoyaga Ngai mũno tũma makaruta igongona thĩnjĩri Ngai reke tũmere mahoere bũrũri tondũ andũ nĩ marwarĩte mũno mĩrimũ ĩno ĩroka na mĩrimũ ĩtarĩ na kĩhonia. Mũgeni ũrĩa nake thĩinĩ wa studio tagwo ndagĩtarĩ Inyathi Ũkibe. Ndagĩtarĩ Inyathi Ũkibe ndathomire maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrimũ na mũrimũ ũngĩ naguo nĩ ũceraga gwake nĩ gũtwĩra kwĩna mũrimũ naguo gwake nĩ gũcera nĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ gũtwĩra koguo gũtirĩ mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrahutia ũkaiga atĩ nĩ ũgũtiga atĩ kana nĩ ũgũkorwo atĩ we no ũhote kũũrĩra no Ngai agũteithirie. Nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩikarĩre itũ maũndũ marĩa mothe tũreka na tũgũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ no rikane harĩa twatigire hĩndĩ ĩrĩa eriga haha tũgĩkorwo twĩna mahoya ma bũrũri nĩ tũkũrora nĩkĩ tũreka nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka na nĩkĩ kĩratũma kwanja mũndũ athiĩ gũthondekerwo bũrũri wa India wĩ kũu ũkahona no wacoka gũkũ Kenya maũndũ maku makaharagana na ũgatuĩka wa kumagara. Nĩ tũkũmenya nĩ ithuĩ tũtaraikara wega ta mabũrũri maya mangĩ kana ithuĩ tũreiga ũgwati-inĩ makĩria. Tũtũmbe tũmenyane na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ twĩregaine tene ũhoro waku? Nĩ twĩregaine o kahinda. Ũhoro wa Murang'a? Murang'a nĩ kwega. Murang'a nĩ tũrarĩma. Murang'a rĩu no kũhoya tũrahoya rĩrĩ Ngai atũhe kabura nĩ tondũ nĩ kwamerire mbembe nĩ ciamerire na rĩu nĩ ihĩrĩte ndikana nĩ Gĩkũyũ gĩa kũhĩra nĩ ithukĩte rĩu irendo kabura na kau gakĩheanagwo nĩ Ngai. Nĩ tũrarĩma indo iria ingĩ o ta ũrĩa ndindaga ngiuga nĩ tũrarĩma makorobia nĩ tũrarĩma mboco nĩ tũrarĩma ngwacĩ nĩ tũrarĩma ndũma na nĩ ndĩrathingĩrĩria andũ kũrĩa indo icio traditional. Nĩ ndindaga ngiuga atĩ nĩ gwathire na kaũndũ gagĩcenjia hanini bũrũri witũ andũ magĩciria atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa goro kũrĩa indo cia goro kũrĩa irio cia mĩkebe cia comba atĩ nĩguo gũtonga. O ithuĩ arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũrigitani tũkona atĩrĩrĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrĩaga indo icio ciratobokio maguta-inĩ igatherũkio noguo nayo mĩrimũ ĩrongerereka. Na twathiĩ kũrora andũ arĩa me mbere itũ gĩgĩthomo-inĩ na mĩikarĩre-inĩ ta rũraya tũkona nĩ marorĩra irio icio iratherũkio na maguta ma tene nĩ kũrarĩ na karũgano ka andũ kwenda kũrĩa indo iria ciĩkĩrĩtwo mĩkebe wakoraga mũndũ atĩ akũhete irio nĩ tuge nyama ya corned beef kana kĩndũ gĩthondeke ũguo kĩprocessete wa goro mũno. Ndenda kwĩra andũ na tũrarutia na Murang'a andũ nĩ marĩa irio iria traditional andũ nĩ macokerere irio iria cia mĩkimo irio icio cia mataha irio iria ciakoragwo na mbembe na igakorwo na mboco na igakorwo na kĩwaru na igakorwo na irigũ rĩa mũtahato na igakorwo na noe cikirio kũu na nyeni cia mathoroko kana cia kahũrũra kũu nĩkuo andũ merekeire na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ twaga kuga ithuĩ rĩu twĩho twakira na ũmenyo ũcio tũtiteithia andũ aitũ ũragĩkorera arũme nĩ rũcinĩ ta rĩu no ũrakorera arũme makĩrĩa chips gakorera mũndũrũme irio igobokanĩtio na maguta macio rĩmwe na rĩmwe na nĩ marerwo matirakorwo me mega. Koguo kuma ndũmĩrĩri yakwa kuma na kũu nyumire nĩ kwĩra andũ marĩe irio iria traditional na matikorĩre iria na ũkĩ ona ibuku-inĩ rĩa Ngai indo icio nĩcio ciatindaga ikĩgwetwo bũrũri wa ũkĩ na iria na matunda. Njĩtĩkĩria ngũrie ndagĩtarĩ ona gwaku mũrimũ wa cancer nĩ ũkĩte gwaku mũciĩ yanga nĩ kwata kwaria ndĩtio no nyende ũgwete nĩgetha andũ mone gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gwake gũtingĩũkwo. Nĩ ũhoro wa ma mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ngoro nditũ mũno nĩ ngwenda ku announce atĩ he kana gakwa kana gaka niĩ nĩ njĩtwo guka koguo he kana gagwĩtwo Kibe gatuĩtwo niĩ kana kanini ka mĩaka 6 na kana kau nĩ karagĩire na cancer na cancer ĩrĩa karagĩire kwanja nĩ ĩrĩa njũru gwĩciria mũrimũ ona ndũkĩrĩ hadafu ona mũrimũ rĩ ona ndũrĩ na thoni tondũ rĩu niĩ ndũraga hũranaga na cancer mĩaka 30 kana gegwĩtwo Kibe karĩa nduĩtwo rĩ kara ka mbere rĩ gakagĩa cancer na cancer ĩno nĩ ya brain
ya tombo base of the brain ne kare maguthinjika riu ona ni twamutwarire muthenya wa Friday ya kiumia githiru turamutwara India no nakuo ri marora kansa yake hari iri thiini wa mutwe ri marauga nakuo matihota kwamba kumithinja koguo ni gucinwo iracinwo akiheagwo dawa twitaga chemotherapy koguo na by the way Njoroge ri baba wao nake no ndagitari koguo riu ni my son na ni ndagitari na nie ndikiri ndagitari muthuri na ndigukawe wa mwana na mwana uyu akagea kansa na riu ri na ni kansa itarathinjika tondu iharia rungu wa tombo na hau thiini riu koguo ri ciuria munjuragia guku ri ndirenda gutuma ndumiriri njuge gutire mundu utangigea thina ucio tondu angikorwo kwa mundu uria waragia muno matelevision maredio matu kwandika mabuku agikomithia mirire na agikomithia meikarire gwake ni gugucerwo ni kansa nana ndiroka ni ndu wakwa kuria ndiroka ni ndu ni murekererie riu undu ucio no ugekira andu guoya na no ndagikena ni kunjuria tondu ni wanjikira hinya hanini ni mutino koragwo wi munene muno kundu guceretwo kana mucio ceretwo ni kansa no riu ri gwakwa niguo kuhana pole sana no ni gani agogene gwithondekwo gai ndo riu ria muico riu kwanza kansa iri nayo ri irerwo ati inyitaga twana tutakinyitie miaka 10 na no igwa kena miaka 6 igacokekerwo thiini wa twana 100 ri tule tuthondekekaga tukahona ri research yekwo ni only 14% ni twana 13 tu thiini wa twana 100 ndirahoya Ngai na muhoere ithe wa kana kau ndagitari Kibe Junior na kana ko kenyewe kau ke India Apollo Hospital tuhoe tondu ria muico ona turi marigitari ugo turi marigitari andu acio mauma haha mekuhunjagia na mekuinaga tugerete thiini wao ni tuwi Ngai ni yohonanagia ni ona ndakuhe dawa njega atia ona ndagwika atia ria muico hara kamitimiti ni hakoragwo na hinya ungi extra wa Ngai ndahoya mahoya thengi muno ne nditogo kuhoera mundu gitunda ndagitari Kibe reke turore niki kiratuma niki maundu macenjetio u ni warikana hindi ngi gituthomithio horo wa mikarire ria turaikara inde iria turaria na no wakora wagweta kure muraga ni mwanjirie kuria andu maririe cia unduire witu na kuna mithemba mingi muno ya kansa iragia andu muno kansa ri ihianete tari mututhuko ruthiomi rwa urigitari ri tugaga kiugo epidemic itaria kwerwo ni kwagia na epidemic kana ni kwagia na mututhuko wa murimu ta kolera uguo niguo kansa ihianete na ni kurekwo research nyingi muno guku thiini wa bururi wa Kenya no na andu ni maumite ruraya makauma ruraya rwa Britain makauma America makauma India makauma China magoka gukucaria niki githire na mbere bururi wa Kenya na kwi maundu mamwe maria marathie makazirwo ini kana tukathie tuikurukite tuceranitie na gitumi mbere toguo ndoiga mirire miuru keri ni twahuthirire muno dawa cia miti dawa cia matunda dawa cia kuhuhira kahua dawa cia kuhuhira nyanyere oraria dawa cia kuhuhira kinya ivogari ri oraria ri yuire dawa ki miciri itu irathie ruraye karegwo ni undu wa dawa ni tuhenagio uhoro ucio wa kuhuhira reke ngwire kaugo bwana Njoroge wa Githinji ngwire atiriri nie ingithie kugura maspinach ri nie nguraga maspinach maria marie ni turugi na tutambi maria menome maria mathuku macio ri mutigaga niki tondu njugaga atiriri angikorwo ni hageire na karugi na gatambi karia inyamu riri ni kuonania ni riega gatinakua giki kingi kibobokanitie githaka ri kiagire kurio ni turugi na tutambi tu insects niki
nĩ ndawa koguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ mũngĩrika kũrĩa rĩ iria mũthuraga mũkona ta itarĩ njega rĩ mũmenye nĩcio ikoragwo ci njega iria cina tũrimarima iria irarĩo nĩ insects nĩcio ikoragwo ci njega tondũ rĩngĩ wahota gũkorerera ĩno ĩtararĩo nĩ makemiko maragiria hĩkĩ atĩa na makemiko macio nĩ matũrehagĩre cancer makemiko maingĩ mũno nĩ matũrehagĩre cancer kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ na ngwenda kwĩra andũ ndĩ serious marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ ndĩrenda kuga na nyite mbaru andũ arĩa marauga ma plastics maninwo Kenya na nĩ ngwenda gũkania andũ a Kenya tondũ rĩu ndĩna kamweka ga gũkorwo haha ũguo na ndaigua mũtumia ũrĩa maitũ atĩ nĩ endagia gĩtheri ũguo maratherũkia irio na tũratathi twa naironi kana magatherũkia iria na tũratathi twa naironi kana magakua indo hiũ na tũratathi twa naironi ĩyo cancer na hekigo wa gweta wauga atĩrĩrĩ andũ amwe nĩ marathiĩ rũraya rũu kana South Africa kana magathiĩ India ĩyo magathondekwo cancer magatigana kũu na mũndũ wa kũu ũrarĩ na cancer ũcio agathiĩ na mbere kũhona ũyũ wacoka Kenya rĩ cancer yake ĩkamũraga magathondekwo cancer na mũndũ wa haha o haha hakuhĩ Rwanda rĩ plastic cianinirwo tene gũtirĩ ona street-inĩ mabũrũri macio Burundi na hau gũtirĩ plastic andũ othe mahũthagĩra tũratathi tũtũ twĩtaga twa gaki kana ciondo cia kawaida na matirugaga na tũratathi twa naironi ta ũrĩa ithuĩ tũrugaga na tũratathi twa naironi na andũ aitũ erĩ ũmwe aumĩte Rwanda kana Burundi kana ona pati imwe cia Uganda kaunti imwe cia Uganda ũkona acoka kwao rĩ nĩ ahonaga ũyũ witũ acoka Kenya rĩ arahiũhĩrio irio na karatathi ka naironi arakuĩrwo chips na karatathi ka naironi thirikari ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ twathinga nĩ twagiria tũratathi twa naironi tiga gũthũkia rũĩ tiga gũthũkia environment tiga gũthũkia kĩrĩa gĩtũrigicĩirie tiga ona gũkũria rwagĩ ona ciĩna cancer naironi icio ciĩna cancer andũ nao rĩ makararambũka twohage indo naki koguo andũ a Kenya ndĩramwĩra rĩu na authority ngamwĩra mũtigane na maratathi ma naironi particularly kũhiũhia irio na gũkua irio hiũ nĩ ngugĩte ũhoro wa gũtherũkia irio na maguta ona ũguo no kũrarehe cancer na njĩra nene mũno kũu maguta marabobobeka na maguta maya rĩ magacoka makerwo ona mamwe mamo rĩ nĩ contaminated mamwe mamo rĩ andũ aitũ magĩethambia nigetha tu chips tu tume twa eru njega muno na tumagare wega ri ati ona nimekiragwo maguta mana mahoragia thitima koguo popo ya maguta macio ma transformer tondu namo maguta ma transformer ni magiragia riri temperature iria irendeka haria ri ni ambatatagira tondu ni coolant itself na ona iyo cancer ikoragwo hau ndirageria kuonania maundu mangita mana matuthiururukiirie tariu kwi hindi yakinyire in the 60s and 70s late 60s miaka ya 60 na 70 tukireherwo mabati maingi muno maumite ruraya twaheagwo almost bure na nie ndirikanaga tondu hindi yo ndakire kamwana kanini ati ona thibitari ta Thika yagitirwo na mabati ma asbestos estetiria ciakirwo hindi yo ri ta esteti etagwo UTI ri yagitirwo na asbestos ni kuga ati asbestos ni ibatire ho kibati gitungu ti ibatiria ria meto ni ibatiria guturwo na na chemical yo etagwo asbestos yagotorwo na nikiragwo ginya refrigerator-ini iyo cancer tondu niki tondu yo yenyewe ungimihuhia kana umirie kana ona mai maume roof kana mai mategwo mena asbestos yo yenyewe ni carcinogenic kana nirehage cancer asbestos ni mamwe mamara matu na ngikoro gwaku we ugitete na ibati riu kibati kiho ti ibati ria metal is not metallic mumenyerere mabati macio na ni marehirwo maingi muno hari oguo 70s ati ni kuheo turaheo indo cia bure
ni marehirwo mara mahingwo kwao mahingwo ri marehwo guku ri tukihuthira o ihinda riu bwana Njoroge wa Githinji hari kaundu kangi gathire na mbere tugithomithio muno gutukania kana ku preserve irio citu na DDT chemical. DDT e cancer nyingi muno. DDT eo wonaga tugi thega irio tukihaka irio ati nigetha itigaturike. Nie ni ngoretwo ho tugika research tugakorerera dawa icio ihuthagirwo ku preserve kana kugiria mbembe iturike ri na niho ngugite atiriri kaba uhe irio cina mbembe cina mbuca handu ha uhe irio cina mbembe itari mbuca na ciagite mbuca ni DDT tondu DDT yabanirwo Ruraya 1965 makirehe yothe guku iyo niyo itukuritie na nikio mere-ini itu tukoragwo na cancer tukirumanirira na DDT tukamikira tukathiga mbembe ikatukanio na DDT ati ni ku preserve grain ciahakwo igacoka ikaheo nguku twaruta nguku mahindiri tugakora ina cancer ya mahindi na ina DDT tukarumirira itumbĩ rĩrĩa riumire nguku-inĩ ĩrĩa ĩkũrĩte DDT mbembe ciĩna DDT tugakora itumbĩ rĩa nguku ĩyo rĩna cancer na twarĩrĩa rĩ na ithuĩ tukagĩa cancer. Koguo andũ mamenyerere muno makemiko na maũndũ marĩa matuthiũrũrũkĩirie nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere na he mũthuri ũmwe nyendaga kũririkana Ngai amũige handũ hega wetagwo Njoroge wa Mĩcuki tondu rĩrĩa oire rũhonge rwa NEMA nĩ anegenire muno nĩ oĩ akiuga njũĩ citũ ciothe nĩ contaminated na agĩthambia njũĩ iria ahotire akiuga kahũa karĩkia gũthĩo gakonyorwo chemical icio ciothe ironererio rũĩ akĩgiria agĩthondeka rũhonge very strong rwĩtagwo NEMA na agĩthambia nginya agĩthambia Nairobi River nĩkĩ tondu guku gĩtagatĩ-inĩ rĩ no ũrĩkora mũndũ ũrethamba na maĩ ma Nairobi River na no arĩkunda kana no marĩkorwo nguo-inĩ ciake ĩyo cancer rĩu tondu tũraumire harĩa ha mbura rĩ na nĩ ĩhianĩte tekĩte na nĩkĩo ngũhoyaga Ngai mbura yure rĩ ũkona rĩrĩ maĩ marĩa me ithima-inĩ kũrĩa kĩanda ũrona tũmaĩ tũkembu tũmaĩ twega mũno tũtheru mũno ukaigua wi tempted no geciria kuu ni guthera ukaigua wi tempted gutaha directly na gikombe ta giki ukona mundu ni acota mai githima-ini na mai macio mena chemical iria ciothe irahuhirite ng'ombe rugongo itondu ng'ombe yaurirwo ri mai macio magucoka manyururuke mena chemical iria ciothe murahuhirite kahua mai macio wachota uguo wanyua mena chemical iria ciothe murekirite waru mena chemical iria ciothe murarimite miciri mai macio nimo macokire manyururuka ona mamwe ri tondu kwaura kwi maundu maingĩ ri ona mamwe magikoragwo na kioro sewage tondu ni bastaga hindi iyo na andu angi nao ri ni mathire bata na kuunja uguo takataka iyo yothe thire tumaĩ-inĩ ndirenda andu aitu atiriri mamenyerere kunyua mai macio mai marĩa maroneka ta me matheru ugathie rũĩ na kamũkebe ugathie gĩthima-inĩ na kamũkebe ugachota directly ukanyua iyo cancer ona kaba haithuru ugicaria kafilter kanini kana ona ukinyua mai marĩa maumĩte na igũrũ no nakuo tũtirĩ safe na kũu igũrũ mai ma mbura na hau mai ma mbura rĩ mumenye andũ amwe matithambagia matangi ndiracaria njĩra cia kuonania atĩ cancer ĩtũthiũrũrũkĩire na njĩra cio no nginya mũndũ emenyerere na tugire cancer nĩ ĩtuĩkĩte mũtuthũko kwĩna cancer ingĩ ta cia tumia cancer of the cervix cancer of the breast kwa nini mwana kwa cervical cancer tukimura magatheti muthenya wa ira kana iyo twina kama uri nani kanyamugeta wa HPV arori atiriri haka ni kanako na ni kaingĩ ona gũcinda HIV HPV ri ni human papilloma virus na niĩ ndinakiona ngathĩti yo mũronete mwĩna bwana Kamau rangi wa mbeca rangi wa mbeca na nĩ gavana na nĩ mũndũ wa bata na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho harĩa mũndũ atuĩka consistent and stable ta Kamau tuge atĩrĩrĩ HPV ri nĩ inyua rũme mũkuaga nĩ inyuĩ karia yumaga kũ
iciaritwo ni ngai ikoragwo kuo. HPV ni human papilloma virus. Haringi etagwo CMV, cytomegalovirus, ekuo ya ungai. Haringi etagwo herpes virus, ciekuo virus nyingi. Reke tucokerere area njurgu cinda iria ingi. HPV no ati HPV ekuagwo ni arume. Kwanza arume aria aganu, arume aria me partner aingi, arume aria mathiaga ni tariri with due respect mukanjitikagiria ni undu wa miaka na urigitari egutangatanga tangi uguo agathia agithiaga uguo egukua HPV na we tondu ndari cervix ri we ndarwaraga ki cervical cancer riu egucoka twarire mutumia wake. Wona tunya muture twathiiri tu virus tutu tweyumbirira ri ni ta tumugagaca tuguthie twenyitirire haria muromo-ini wa nyungu ya mwana tugakurira hau muromo-ini wa nyungu ya mwana ni hari uria hetagwo na Gikuyu no tingiuga riera-ini. Wona twenyitirira hau ri hene hau uguo ri twenyitirira hau tukaugunya otoria mugagaca kana muthwa ungiria handu cells kana mahiga mara makite hau haretwo cervix ri cells icio ri cikigeria kwigitira ri otoria ungitema muti wikiraga kigothi kingi gia kwigitira ungitema tema muti mucaca no guo ri utige ri within 3 weeks ni ucaragia gitu kigothi kingi gia kukatha. Cells cia mutumia igicaria kwigitira virus ino yekirwo haria ni mudurumeri ciga create kigothi. Cells icio igakura cidungu gucinda kawaida na ikuraga na ihenya muno, igacoka igatiga kuhiana ta iria cia cervix, gikahiana ta kikagoto toria ugwakaga nyumba na mahiga ma 6 igacoka gacenjia gatuika ikahiana ta ri gikagoto. Ni atumia ingi muno ngiri na ngiri marareherwo HPV ni athuri yao na niratuika very common. Na o mundu uria ni undu wa gutangatanga gukwe gutangatangite uguo guo agithiaga akihutagia ni akuaga kanyamu kangi getagwo chlamydia. Chlamydia ri ni gacenji ota HPV onako ni karehage cancer. Koguo atumia itu mwariria athuri na ti haro ni thina tumana haro ni andu maiguane na oguo tutinda tukirwo ri tugie na mwendwa o umwe tu utari na virus. HPV ni nyingi gucinda mukingo. HPV is much more. Ndigehera hau itakirite atumia atiriri na memenyerere nyondo tondu o virus iria rimwe ri ni gutonya kiini nyondo-ini kana fungi kana protozoa kana ringi ona tutimenyaga tariu ona toguo riu kana gakwa kana ka mwana wakwa karwarite cancer ri turageria gwiciria niki ni kukarereirwo niki karire tukaga. Koguo rimwe ona cancer eno ri ona niraturigithia wega ni kwira andu metigire cancer ni twikire nyingi muno na miario teno turathi tukiaragia ri ikoyo seriously ni gatwika miario ya kunyihagia hwai-ini. Wona mundu ono akihiuhia iria na iria kerwo microwave ri ni kundu taru wathi kwa mundu wakora taru njuka gucera gwaku kona ndekirirwo agoni gacabati yakwiga to fridge gakaruto fridge gwa kahehu ekire tathira na iro ni gagaikio microwave. Microwave cia mbere iria ciokire muturio ri ni cieragwo waves icio ni irarehe cancer. No World Health Organization ni amuvire with speed na tunyamu tu twarehe cancer tukininwo. No riu ri hari kindu urauga uroiga cabaci iroywo igekirwo iratathi-ini ria naironi. Ti microwave riu ina cancer ni iratathi riri ria naironi riri riaikio microwave-ini. Na nikio turauga atiriri mundu magatwarana na mundu takana kau gakwa riu ke Apollo Hospital gagathie kou magathondekwo nongi uyu ungi agathie Rwanda kana Burundi kana agathie Seychelles kana agatigwo kou India akahona ko gacoka guku ri gaka exposerwo indo icio twagweta ciothe giko gaka exposerwo riera riri murona ona ungi muri koguo tukuhure tocio guo wirorera na iguru ri ukona matigio
tunyamu turogunyania kuria rĩera-inĩ mabũrũri maingĩ mũno rĩu marehete mawatho ma clean air na ni wega muno twimenyerere muno tuikare turi atheru muno na turi wega atumia ni marathecwo njanjo ya HPV etiguo kwina njanjo ya HPV ikagwo atia kana thiaga atia ikagwo uguo yendaga tuiretu tu tunini karia gatakiri karagia tondu njanjo ri ithecagwo nigetha mwiri wigitire riu ri njanjo ino mundu athecwo ri ni toria heana example ni toria ungirwo atiriri gicagi kianyu ri ni no kigie aici kuri andu maracora guka gicagi kwanyu kumuhura utuku mwerwo uguo ri na inyu mugecokaniriria mugathondeka ki bigari vigilante groups mugathondeka anake youth group ya guikara ihariirie njanjo ni uguo ikaga wona kairitu gakerwo atiriri tondu no ambiriria kugimara ri na guku kwina cancer ya cervix nyingi muno ri reke tuguthece cindano nigetha ingikano kari irumio o toguo tuthondekaga vigilante groups koguo ri ni wega ni njirikanitie na njanjo iyo njanjo ya HPV na yendaga airetu anini airetu nigiti aria nini haria a miaka 10-11 haha uguo gitagati-ini na muririkane ni tukugite undu umwe wa cancer ati ona kumwe thikoragwo yo koguo titakuga ati tondu ni wathecwo njanjo iyo ni waheo rutha rwa kwagana riu twi hau ri reke njokereriri ati airetu kwa jasho anini korwo no mahote gwikinya maikare makinyie miaka 16 miaka 18 hau uguo matari mambiriria gwika mitugwira tondu tuonete atiriri cancer of the cervix atumia aria magiaga ungicoka meke study na thutha mambiririe kuonanwo na ukimwiri maria nini muno kamuti kauge kamucacana gacervix ge kamucacana gakigutha gitikagirio ki virus iria gagitunduthuka cells ici nacio ci guku citurite cervix ri igithie ku react ri kumbe nicio ciatuikire cancer koguo early sex debut airetu aria marambiriria gwika mitugo iyo na aciari amwe ni marama encourage urona muciari agitheca mwana wake cindano ya mieri 3 kana akamwikirithia kaburugutu na haha ati ndakohenda uretigira nda ukarehe cancer uretigira nda ukarehe mukingo riu choice ni yaku we muciari uratwara mwana ati we nigetha ndakana ciare ri ugacoka ukamurehere ringi cancer kana ukamutua ati ndagaciara ni athata ndio hau ri reke gwete hanini ati ni tuitirirwo dawa cia mithemba mingi muno imwe njuru muno irahewa iretu itu ona anake inywe anake aya nini akuma miaka ni tuge 18 to 25 gukuira iretu dawa cietagwa ipiro cia kunywa ati tondu ni monana akanywa kamwe rucini na rucio kamwe kana rucini na hwaini dawa icio ni njuru muno na imwe cia cio ri nirakorwo cikiritwo kanyamu twitaga DS gegwitu kiurigitari-ini ugo ni kuga atia DS ri udauga ni diethyl estradiol nungikana korerera dawa cia kubanga uciari ina gatawa kau getagwo diethyl estradiol yo cancer ni andikagwo DS yandikagwo DS ingredients ikiroro ndirida mundu wothe wewe na kabagiti ka dawa cia kubanga uciari ri tathi ugathome haria kianda na ndi hau ni gwenda kwira atumia na inywe marigitari ndamuthaitha muno marigitari na inywe midwives na inywe murabangithio ciari tacaria idawa yothe ina DES diethyl estradiol dawa yore na inywe tondu na amwe mukiri athomire na mwina taru ndirona wewe na machine haha uraikara ukihuraga ngugu machine ri ta ngugu kindu kiu gitagwo DES ukorerere dawa nyingi irira huthiro ni iritu aitu cia kubanga uciari ciina DES iyo cancer Ege muno kitabu turenda gitaciorire maroria mipira ne huthagira kuna kimire nireha cancer
Asha, to the best of my knowledge. Direhage. Haya. Morning, toria ndagitari riu kwina murega ndagitari ni ndu wa mwana ucio ina cancer Ngai aguteithie muno na ni wohonanagia uri mwage kuma na Ikuru. Toria ndagitari ni ndraganda guoko muno tamurie kana ni cancer ya nyondo na rurimi roko ni ruraraka muno na mumero gatura muno na magego kuigua thithi ni emi kuma kurita kahawa. Kaigire na no ukorwo no tuki move na direction yo thima mathaa makoro me manini muno ri. Iyo ni neuropathy. Iyo riu uri aratariria kuganda moko, kuganda maguru. Kaige iyo nena icio ne nerves irarika na be athimo riri cukari tondu andu aingi na ni murimu ungi ningi wa ici twitaga lifestyle diseases andu aingi na mena murimu wa cukari ri he kaundu kathia na mbere tugetaga neuropathy kana kage twitaga microangiopathy ukona atiriri nerves iria ci supply te guoko extremities nerves iria supply te kuria maguru nerves iria igerete guku ikere-ini ni ikuaga kaige ni ikuaga ona nerve iria yukite ritho iria twitaga optic nerve mundu agia cukari ri ni ikuaga koguo kindu kia mbere ingika mundu tocio ni kumutuma ambe aruruka na ena ti cancer muno ti cancer ni turore kana na diabetes tondu nerves ciake ni ireka atia ni irakua na nerve haria yukagira gukua ri kaige kuanagira na muveredi wa thakame uri okumireheire thakame koguo ni kaige diabetes nayo o murimu ungi twitaga lifestyle disease gerehe neuropathy kana gukua kwa nerves ni generally kwa rege ndetoma kile reproductive health hena shida nyingi muno ciehana ni guciona ni ciege njira ya mathugumo njira ya ciari icio nito ni ngugwita muthenya mwoke wariririo horo ucio no mundu ranjira atiriri ati Njoroge naisho na niko na swali, my breast ziko na uchungu sana na ziko na kitu kigumu kama mawe, ni bedhifu kuma na Ikuru. We bedhi we tatengera na yenya muno one dagitari no mwiri agwike kanyamu kanini getagwo ultrasound scan na kanyamu ine kaibwa raigwa kawiboka ure gathukuru tuketaga thukuru kau kena thiino wa nyondo na ni uraigwa POT roguta ruria rukoragwo na mutumia ri kanyamu kau ni tutheca koguo cui kanyamu tukatheca na kanyamu kanini tukaruta tumai kana tukaruta kanyama tukauga ni ka biopsy gagatwarwo ki laboratory gagekwo gagathiga karorwo kana no ukorwo ni cancer turageria kuga atiriri hindi ciothe mutumia athie babu arikia gwithamba ni athiga cicio-ini erore na ku ariona ku thiini ri erore akahutia nyondo ciake na onogithomithia munyanyaguo nake akuhutagia uguo mukamutoro uguo mugacoka mugacioya na iguru mugacoka akainamirira uguo akarora kana ni kugia na ndonyi bimpo ni wega muno atumia guikara makiroraga nyondo ciao no nyondo yaku riria njega no agirwo ni kumenya nyondo yaku riria ethuku otoria wi maitho maku riria matari maragathu na ni maitho maku riria me maragathu koguo bethi ndaguthaitha muno utengere kwi ndagitari jajone ya cancer mundu agire kuhena ndaka igana na thirikari ni henaga kana no thire research cia andu kiumbe thirikari ni ikoragwo na programs cia janjo eo na ona thibitari cia andu kiumbe na tuuga atiriri twana tutu twakiria miaka 13 na tutikinyite haria hakwambiriria kuonana kimwiri hau niho best hagwika hagucanjo janjo ya cancer na ni janjo ciothe ciagirirwo ni o mundu ikaranga akahurwo janjo ona icio cia viruses tondu nacio viruses cingihire kinya twagia na cancer ingi iroka nginya rwariungu twagia na cancer iroka mani twagia na cancer iroka nda na viruses icio cienyewe ni irehage cancer thengi muno ndagitari riu andu mahihiire atia maruta fridge muticokerere nyungu iria citu cia gigikuyu muticokerere onakorwo ni gathaburia kau ka aluminium ri ikorwo ni thaburia ni indo ni itige gwikirwo to plastic tiga ikuhiuhia iria na plastic gwi kundu njerete ngathi ngakorera ona ngukwira rugo na plastic ngakorera nyama ici monaga ati ready iria cietagwo ati nyama tiari ube nyama tiari ikirirwo turatathi twa naironi ciagambio bobo na mai icikirirwo gitunguru
na ratunyanya na tudania cioho na karatathi ka nylon haha muthia o thaburi o iria ikurugaga indo iria ingĩ ta gĩtheri ri ciaikio kuo ĩyo cancer. Thank you muno Kamau. Ni ndona mũrimũ wa cancer ri tarĩ kũndũ guothe ũri mũrimũ ũcio kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ uga rĩ nĩ ũgwati na ndagĩtarĩ geithĩka na pole na mwana nĩ akuona ndaigua ũcio wa mwana ũcio. Thank you very much. No atirĩrĩ nĩ waragia mũndũ akahahuka korwa andũ no mage kũmakaĩ mone nĩ ũhoro wa matũrauka tondũ ũrakiuga rĩu nginya harĩa hothe mũndũ arĩ cancer tarĩu ari ũhoro wa nyama nginya ndaigua ta itaũcoka gũciria atĩrĩrĩ nĩ irĩagwo no ikarĩagwo rĩrĩ tũnina nini na ikarĩo iria red meat ikarĩo itarĩ noru mũno mwĩrĩ wa mũndũ rĩ tondũ nĩ njũĩ wanagĩa na ihinda rĩa kuonana gũkũ thĩinĩ ndanona kokoragwo hana tena na kũu marima kũndũ kũingĩ nĩ marima mwĩrĩ wa mũndũ rĩ tarĩu kuma haha rĩ kanua rĩ akĩrĩ mũberethi ũikũrũkĩte nginya ũgoka na haha thutha harĩa tũthiagĩra bata mũnene no ũmenye nĩguo rĩ ũngĩrĩa mbera ĩ ng'ima rĩ ũmĩrĩre na gũkũ rĩ ũthiĩ handũ bata handũ kahũa-inĩ rĩ ĩgũkĩmera acio nĩwe ti mũberethi wĩ marima maingĩ mũno na wĩ mĩberethi mĩingĩ mũno na mĩthongorima mĩthongorima nĩ mĩtũ mĩthongorima nĩ kũrĩa torĩa rĩrĩ torĩa mũthũa ũthondekaga tũcĩra na rĩu nĩho hokaga na maũndũ ma fistula mĩthongorima ĩyo ĩngĩnyita nĩ tũraingata ndagĩtarĩ na nĩngũgwĩta rĩngĩ makĩria ũke warĩrĩria ũhoro ũcio wa reproductive health tondũ ĩna bata mũno kwĩna ciĩra nyingĩ mũno na nĩngũreka imwe cione Ngai aroikara na inyuĩ na ndĩmũcokeria ngatho tondũ station ĩno nĩyo rĩu ĩravindũra bũrũri na makĩria rũrĩrĩ rwitũ. Asante sana ningĩ mũno ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ Inyathio wa Kibe na nĩ wakigua maũndũ marĩa mothe atwarĩrĩria na tũkũroraga ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa imanaga na ũhoro wa mĩikarĩre na ngwĩhoka ona nĩ wathoma o ũrĩa ndathoma reke tugerie kwĩgitĩra tondũ kwĩgitĩra ndĩkwega gũkĩra kũhonia mũrimũ ũyũ Ngai nĩ wohonanagia no reke tũtige gũkorwo nĩ mũrimũ wa kwĩrehereria. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩ this morning mũthenya wa rũciũ ndĩwĩtaga Inspirational Friday na marĩa ngũbangĩire mũthenya wa rũciũ ngĩatũkinyanĩria nĩ ũgakena. Ingĩthoma kiugo kĩgeni nĩ ngenaga nĩ ndathoma mĩthũngũrima kuma kwĩ ndagĩtarĩ Inyathio Kibe thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe.